Gĩikaro kĩa ũmũthĩ kĩrĩa kiuma mbere ya jaji James wa Kĩanga kiuma gĩa kũhe aya erĩ mweke wa gũikia ihoya rĩao rĩa kwenda kũrekio na mbundi. Take directions as to bond. Jaji uyu akihũthĩra gĩikaro gĩkĩ kuonania marakara make igũrũ rĩa riboti iria nyũmba cia mohoro ikoretwo ikiheana igũrũ rĩgiĩ cira uyu ũndũ ũrĩa mwena wa thitango na family ya Monicah enyitire mbaru. So let's just be moderate enough. I take great exception because I am an old school judge who believes in blind justice, but when I am influenced before I hear a case, I get upset. I'm grateful you've done that because so much is out there that is misleading. Gĩathĩ gĩa gũthikĩrĩria ihoya rĩrĩ rĩa kũrekio na mbundi gĩkĩrarĩrio kana gakiumia twerekeire tariki 24. So we hear the application on 24th. Kurekio kwao na mbundi ni ũhoro mwena wa thitango na family ya mũtigaire Monicah mareganĩte naguo makiuga maya gũtuĩka kĩhĩnga kũrĩ ũthuthuria ũrĩa ũtarĩ ũrakinyanĩra. No kũringana na maratathi ma mĩhĩtwa ĩrĩa Jacque aneanĩte mbere ya igooti kũgerera wakiri wake Katwa Kigen nĩageretie kũiguithia igooti nĩmũrekererie kuona ũmwe wa maũndũ marĩa marahũthĩka kũmũgiritania cira-inĩ ũyũ nĩ atĩ nĩ arĩ na thiriti ya wendo na Jowie. Gatagatĩ ka maya mothe akĩranĩra nĩ agũthiĩ na mbere kũnyitanĩra cira-inĩ ũyũ na njĩra o yothe arabatarĩkana na ũguo akahoya igoti gũtangĩkorwo na gĩtũmi gĩtangĩgirĩrĩka rĩmũrekie na mbundi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.